Rũciũ Ngai atũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa ũmemerekia mũrĩhĩre, twarie ũhoro wa kothi cia mĩkawa na ũgendi. Mũrutwo ũyũ witũ, mwana ũyũ witũ warĩkia cukuru, warĩkia form 4, weka kĩgeranio gĩa KCSE, tũkũmũroria nakũ nĩkũ kwega angĩthiĩ gũthoma kothi, angĩyandĩka kana angĩandĩkwo wĩra oro na ihenya. Ndeto icio Kamau ga Kang'ethe ndangĩcitherania wega mwĩroreri ũtegũtũma kĩũria kana mawoni kwa SMS namba 22488, na itarĩ na mũrutani wa mĩaka mĩingĩ ũkoretwo na arutwo maica-inĩ make mothe, ũĩ na ũtaũkĩtwo nĩkĩ mũrutwo akoragwo agĩbatara, nĩkĩ industry ĩno ĩrabatara, na nĩwe Charles Gakuo, mũrutani na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ĩgwĩtwo Air Travel and Related Studies, ĩkoragwo Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkĩarie maũndũ macio ndatarĩria. My brother Charles, geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Jambo. Jambo, jambo. Wakang'ethe. Kwega mũno. Kwana atia, gavana? Wa gavana wa Ngogo ndarĩ na ũru. Na watha kũhagũrwo. No hinya mahagũre au niĩ ndikĩkorwo na deputy. Ningĩ niĩ nĩnjũĩ kũigĩrĩra. Otherwise uko poa? Thikũ nyingĩ ndĩ sawa. Na nĩguo. Thikũ icio nĩ nyingĩ. Nĩ ciaingĩha ma. Ĩĩ, nĩ ta mĩeri 2 ũguo tũtakĩonanĩte. Ndaiga no nginya njũke. Neka wega. Twarie nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Rĩu ndũĩ ciana cia form 4 cirĩ very ready. Gwĩka mekĩte kĩgerio rĩu mũno mũno mũno. Na mũico wa November nĩ ũgũkinya. Marĩkie kĩgerio. Maumĩrĩra moime. Moimĩrĩra moime. Eh? Na mũciari nĩ oĩ moimĩrĩra ma mwana wake ona gĩtoimĩte. Ona mwana nĩ oĩ grade yake harĩa akoragwo ĩkĩte atĩa. Ĩregeire. Ĩregeire hau. Eh? Ndaiga atĩrĩ, njũke tene twarangie na mũciari na mũrutwo, nĩ mahe ndũmĩrĩri ya what happens KCSE eka atĩa. Ya uima. Otherwise kũrĩa gwitũ Kenya no kwega. Gakuo no mwega. Nĩ araruta wĩra, nĩ Ndĩrakuona arathomithia ũguo. ciana, nĩ wamwona. Kũu nĩ gatũra rĩ. Oigire ndĩ mũitĩku, ndauga atĩ reke thiĩ ndĩmenyerere hanini ndigagĩitĩke mũno. No ndikĩra kau. Ciana cia kũgeithia mũno, nĩ ikũra nĩ ikũiguaga mũno. Ndageithĩka. Na aciari. Rĩu na tũkĩrĩ na graduation itũ tũroka mweri 15th of December. KICC. Nĩguo andũ arĩa makĩrĩkĩtie rĩ mathiĩ na mbere na kujenga taifa na gũthondeka maũndũ maitũ ma tourism. Good. Ũngĩnjĩtĩkĩria kwa ndagĩka ĩmwe tu No twarie problem. kaũndũ gatarĩ nja wa kũrĩhĩra. Ũgendi ũrathiĩ atĩa, ũgendi ũhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ we ũkoretwo wĩ mũndũ wa maũndũ ma ũgendi ũtũũro-inĩ waku wothe, na anga ũgendi ndũragũtwara ũru? Niĩ ũtige ũrũngĩ njũĩ, Kamau, niĩ njũĩ atĩ Monday to Friday thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa thita na nuthu rĩ, ngathi kĩrathi ngathomithia ciana, na moimĩrĩra ndĩmonaga thuru rĩrĩ ũrĩa marona mawĩra. Ĩ transition nĩ ũrĩa marona kĩ mawĩra. Ndikanũĩ, Kamau, atĩ kuma last week but one, Addis, Mombasa na Ethiopian Airlines rĩu maita merĩ daily. Eh? Turkish Airways neo nĩ marakĩrora maũndũ mayo ma ũrĩa kana nĩ kũheo license ya gwĩkaga Istanbul, Mombasa. Last week, last month, sorry, twĩna Fly Dubai kuma Dubai gũthiĩ Mombasa. Those are good indications. Na kwĩ na pendings, kwĩ other pendings application cia ndege ciumage kũrĩa iroima ikagũaga Mombasa. Tũgũ promote tourism mũno. Eh? Hĩndĩ ĩyo yakinya. Last week ndathomaga article ĩkiuga atĩ 2024, Next year. Next year, Kenya ĩtanyĩtwo nĩ 24 global hotel chains. Kũigĩrĩra kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Kũigĩrĩra gũkũ. Kenya rĩ nĩ cenjetie from a safari destination to a conference and safari destination. Nĩ wonaga Marriott rĩu nĩwonaga Kempinski kahanĩte gatuĩka kandwabu rĩu compared to Marriott, mũkawa ũcio mũnene. They have conference halls nyingĩ mũno, so conference tourism nĩ gũteithia Kenya mũno. Twaragia ũhoro wa ndonire atĩ tũratanya 5 million tourists by 2025. Nĩ njega tũnjuga atĩrĩ, Kamau, niĩ tũtare na value. Mararehe mbia cigana? One. I don't want 5 million na no njega, no mararehe mbia cigana? So quality tourism. Na quality tourism kana rĩrĩ andũ mathomithĩtio wega, makaheana quality and professional service. Gĩthomo kĩu Gĩthomo kĩu. Kĩega rĩ, gĩkũ? Ndũgĩtwĩre gĩthomo gĩkĩ Gĩthomo gĩkĩ kĩega. Nĩ thomithĩtie, Kamau, for 31 years kũrĩa Air Travel and Related Study Center, Karen. Ndarĩkia gũthoma Kenya Utalii College, ngĩanjia college yakwa for the last 31 years. Ũguo ndakwĩra, Kamau, ti ũndũ ũngĩ njũĩ tiga gũthomithia ciana, na rĩu ndĩramenya atĩ form 4 nĩ mekũrĩkia. Marĩkia rĩ, twĩcirie ũrĩa tũngĩmateithia mathome kothi cia ku make sure atĩ no mathiĩ makarute wĩra nja ya bũrũri. Nĩguo ndora itũ ĩke atĩa, improve. Tutike gũthomithia ciana courses peke yake cia kwandĩkwo Kenya. International programs, international courses mangĩthiĩ kũtwara kũrĩa Atĩ hatirĩ ha ũgaibuni. kana ha thĩinĩ wa thĩ haragio gĩthũngũ haragio gĩthũngũ atangĩthiĩ. Na nĩkĩo wonaga njugaga atĩ kothi ciakwa ciothe, they are examined by International Air Transport Association. IATA. IATA, marĩ kũrĩa Montreal, Canada. Kĩama gĩothe kĩa ndege ciothe cia thĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ, Kamau, when my student is doing an examination in Kenya, mũrutwo ũngĩ e Canada, arĩ America, arĩ the UK, areka the same examination, gĩkamakwo nĩ IATA. IATA kaheana results, and you for the last 14 years, college yakwa, Air Travel and Related Study Center, has been the global, has been among the top 10 in the world, na the only one in Africa. Nĩguo. Ũhoro wa kũhĩtũka igerio na kwana na ũrĩa ciana cionaga mawĩra. That diploma waheo nĩ IATA, Kamau rĩ, you can be able to work anywhere in the world. Nĩguo tũ decongest ũhoro wa unemployment in our country. Good. Rĩu rĩ, nĩgetha njũke gũthomera gwaku rĩ, kũbatara kũgĩa kĩ kĩgeranio gĩa KCSE? I'm a firm believer, Kamau, wa CBC, atĩ kothi cia moko, skills, nĩcio tũraheana gwitũ, Kamau. Kũruga rĩ, onokorwo wagĩire A na no njega rĩ, na ndũrĩ na interest, no nginya agĩire E kana D minus na na interest rĩ, niĩ nyendaga mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ gĩtagwo passion. O ũguo tu. O ũguo tu, the first thing. Passion. Ũigua tũkĩrwo Nĩendete ũndũ ũcio. Nĩendete ũndũ ũcio, anjirie gũthikĩrĩria kana kwenda kaũndũ kau rĩ, kũruga nĩ a calling, ũraigua tũkiuga. Koguo mũciari kana agĩire D kana akagĩa D kĩgerio kĩoima, kana akagĩa C kana akagĩa A, twamba kũrora kĩndũ gĩtagwo passion. Nĩguo. Akorwo as the first qualification. Koguo matigetigĩre kana mwana agĩire grade ĩrĩkũ, twaranĩrie nao nĩguo tũteithie ciana irĩkũ. Ciana ici. Ciana ici, Kamau. Okay, haya, good. Courses iria mwĩna cio, iria mwana ũyũ egũka gũthoma Air Travel and Related Studies, none wĩra kana yandĩke Kana ategũthĩnĩka, ategũthĩnĩka. Ategũbatara connection ya mũndũ handũ. Maũndũ maitũ matirĩ connection atĩ kwandĩkwo rĩ, no nginya ngorwo njũe so and so, tondũ wĩra waku nĩguo wĩkaga atĩa, ũkũhotanagĩra. Nĩguo. Kothi citũ nĩ ithathatũ, Kamau, nĩ nĩ ũĩ, na the first one nĩyo ya food production, ya kũruga. The chefs matirĩ maigana, Kamau, thĩinĩ wa thĩ. Chef, arugi. Andũ a kũruga any kind of food in the world, German, Italian, African, Japanese, French, maũndũ mothe, every kind of food. Mũndũ akũmenya atĩa German, Italian? Italian, kĩrĩa, all those, tutikĩrĩ na chef qualified kũrĩa gwitũ, a chef trainer agakwĩra today tũrathoma gĩkĩ, rũciũ tũrathoma gĩkĩ, today nĩ macaroni, blah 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 blah, different foods from different types of the world, from different parts of the world. Okay, haya. Kothi ya mĩaka 2, Kamau, eh? Ũkiuma hau, you are hot cake. Nä kä å atä tũheanaga industrial attachment. We guarantee, among the very first institutions maheanaga guarantee ya industrial attachment, tondũ na 20 31 years experience, nĩ kuga atĩrĩ, kama gũtirĩ mũndũ itoĩ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ in the industry ũtoĩ ciana ciakwa and what I produce. Ngoragwo atĩ ndĩrarĩkia ndĩna more spaces than I need cia industrial attachment. Kothi ya mbere nĩ ĩyo. Mĩkawa-inĩ. Mĩkawa-inĩ, na nĩ five star. Twari ũhoro wa five star, twari ũhoro wa Kempinski, twari ũhoro wa Radisson na ĩngĩ mĩingĩ, kana nĩ Mombatha, ũrĩa ndakwĩraga mahali mzuri. Eh? Ũkarĩa ranji ya $75, nĩ 11,200. Eh, wathiĩ gũkoma nĩ 300,000. Nĩ ndũgwa tũthiange nawe, Kamau, wone ũrĩa Kenya ĩkoragwo ĩhana. Nĩ ũgati ndũĩ, eh, mũndũ ũmwe 300,000. Rĩu acio nĩ machef, makaruga any kind of, tondũ in that particular place wĩna a German, wĩna Mũfaranja, Wĩna Mũkenya, so no nginya ũkorwo ũkĩmenya irio cia mũndũ naiguo arĩa kĩndũ kĩrĩa ararĩa not are the same arĩaga arĩ America na arĩ Icame Italy. ũndũ ũmwe. Eh, the same thing. Arĩa Arĩa akorwo nĩ Mũitaliano. Kwa nĩ mũcani arĩa makaroni make na spaghetti no ĩrĩa arĩaga kũrĩa Milan, kana Rome, kana Venice, the same thing. Good. Ĩyo nĩ kothi ya mbere na matirĩ maigana, na nĩ ũkĩũĩ atĩ 8 out of the top 10 chefs in the world makoragwo marĩ male, koguo ona arũme matigetigĩra gwĩka atĩa? Kũthomera kothi ĩno ya food production. Production. Exactly. Ya kerĩ nĩ hotel management. Tũtanathiĩ ya kerĩ rĩ, niĩ haha ndatuĩka chef rĩ, ngũrĩhwo atĩa? Depending no ũrakwandĩka, not uncommon kama wonage atĩ ũranjia na $1,000 in Kenya. $1,000 nĩ 150,000. Depending on where ũkĩandĩkwo. Na kũrĩa nja it is double that. Oh. Yes, na ũgĩkorwo ũgĩka promotion ya kũringana na ũrĩa ũreka atĩa, ũrĩa ũragĩthiĩ kũrutaga wĩra wega. Iyo nĩ starting. The more you perform, of course, the better you get You paid. make money. Haya, Ũrĩa tũthiĩ gũthiaga. number 2. Ĩĩ, nona mbia nĩ njega, Kamau, na kũrĩa ũrandĩha 40,000 per month only, nĩjo tũkwaria ũhoro wa kũrĩha 40,000 tũtarĩ tuone kana nĩ nyingĩ kana ti nyingĩ. Ĩĩ, ya kerĩ nĩ hotel management. Hotel management, nduĩke supervisor. Ĩĩ, rĩu ũyũ nĩ mũndũ wothe, nĩ mũndũ ũĩ maũndũ macio, area icio ciothe cia mũkawa. Nĩ ũĩ ũhoro wa kitchen nĩ tũkwaragia ũhoro wayo, nĩ ũhoro wa service, nĩ ũhoro wa marumu, nĩ ũhoro wa reception, nĩ ũhoro wa customer service, nĩ ũhoro wa law na marketing na human resource. Haya. All round person. Maũndũ macio mothe nĩ gũthomera. Mĩaka 2. All of them is a profession. 2 years. A good hotel manager. Nĩ ta principal wa cukuru, nĩ ũhoro wa dining, nĩ ũhoro wa oguo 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 oguo. That is the manager of the boarding, hotel. kĩrathi. No ũthiaga atĩrĩ, Kamau, sometimes and in many cases hotel managers maheagwo mbia nini gũkĩra the chef, tondũ ũrĩa ũthiĩ gwĩka handũ mũkawa-inĩ ugaga atĩ ndoka kũrĩa mũkawa ũcio, ona ũkorwo nĩ wa five star and the food was not good, Kamau, ndũngĩka atĩa? Ndũngĩkena. Ũngĩrĩa irio njũru. Warĩ irio njega. Tũthiaga nĩ ũndũ wa chef. Chef is a king. Mĩkawa-inĩ. Ya gatatũ ti ya travel and tourism. Travel and tourism, kama ũti arĩa mathondekaga rũgendo rwa mũgeni. Mũgeni ũyũ akinya, by the way, ageni aya matanakinya Jomo Kenyatta rĩ, makoragwo marĩte thabarĩ yao 6 months in advance, one year in advance na maũndũ ta macio. Ũyũ nĩ mũndũ ũthondekaga rũgendo rwa mũgeni atĩ akinya Kenya akoywo nĩ tour guide, akinya hwainĩ atwarwo the new Stanley Hotel ahurũke rũragĩkinya ũtukũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ atwarwo Sarova Shaba kũrĩa Thamburu one nyamũ, kuma hau aikũrũkĩra Mount Kenya Safari Club na Inyukie ahurũke. Mũthenya ũngĩ athiĩ Sweet Waters, kuma hau athiĩ The Ark, athiĩ Naikuru, Naivasha, arĩkĩrie Mara na arĩe dinner Carnival, acoke kwao e mũkenu arĩkia gwĩka shopping. That rũgendo rũu ruothe, it is prepared nĩ mũndũ wĩkĩte course ya international travel and tourism. Okorwo kwĩna handũ athiĩ na ndege, ĩyo section ya ndege ticketing nĩwe ũkorwo akĩandĩka tikiti cia mũgeni ũcio. 2 years, na nĩ kothi njega tondũ nĩ ũkwĩyandĩka, kama ari ũhoro wa kwĩyandĩka, nĩ ũkwĩyandĩka ũgĩe na license yaku kuma kwa Ministry of Tourism, ũkorwo na ga space gaku kanini ũbukĩre ageni. Ageni makinya Kenya rĩ, matiũkaga kwa wabici gwaku. Aca. Mathiaga rũgendo. Nĩguo. Nĩ ũrekete atĩa? Nĩ ũrekanĩtie nao. Ĩno ũngĩtiga nĩ kĩrĩa yakwa, Kamau, ya tour guide. Tour Ĩyo guide. nayo nĩ 2 years onayo. All those nĩ cia 2 years. Mũgeni ũyũ oka Kenya rĩ, nĩ ekwenda kuonio ũrĩa Kenya ĩhana, agagĩtwarwo nĩ tour guide ũyũ, nake akoragwo na ageni 95% ya time ĩrĩa mũgeni e Kenya akoragwo na tour guide kuma rĩrĩa amwĩra airport ona ũkamũcokia. Wĩra wake nĩ kũ-interpret nyamũ, ũndũire wa andũ a Kenya, nyoni, mĩtĩ, ithaka, nyamũ, indo icio ciothe, nĩguo akoima gũkũ mũgeni e mũkenu nĩ akũrehe andũ angĩ moke mone Kenya kana onake mwenyewe acoke. Ũguo tour guide Tour ũyũ no guide. nginya angĩmenya bũrũri wega. Bũrũri wega. Nĩgetha mũthũngũ amwĩra ndĩrenda gũthiĩ Mombasa. Exactly. Na Nyuki. Na nĩguo wonaga kũrĩa gwitũ tũgĩthomithia at Air Travel and Related Studies Center, no nginya mathiĩ thabarĩ every time nĩguo athiĩ one nyamũ icio, nĩguo rĩa kandĩkwo Kamau kana arĩ attachment ona mĩrũthi rĩ, atũire amĩonaga. Ndagatuĩke Na ũtuĩka excited. ũkĩra kinya mũgeni nĩ warona ũramaka ũrĩa mũrũthi wĩ mũnene gũkĩra mũgeni na nĩwe ũtwarĩrie gwĩka atĩa? Kuona nyamũ icio. Ũthire kũmuonia. Ĩĩ, so tour guiding is very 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 important. Yoyaga mĩaka 2. Nĩ mĩaka 2 onayo. Okay. No 40,000. No 40,000 mweri, irio gĩa kũrĩa, irio Gwa gũkoma na mathomo. Tambe ũtũhe namba cia thimũ nginya hau ĩ, Ĩĩ, tondũ he mwĩroreri wĩ haha wakenio nĩ ũhoro ũcio. Okay. Arenda namba cia thimũ, no ũyũ by the way rĩ, ekire kĩgeranio KCSE yake last year. Atirĩ thĩna, tondũ mandate itũ ya gũthomithia nĩ kuma 17 years. Ngwenda kuga hau nĩguo nĩ kũrĩ makũrĩkia na 17 years mwaka ũyũ, before kĩbandĩ kiumĩte na kĩna goro nginya 72 years. Koguo mwa ibandĩ matigate ibandĩ. Ũguo mwaka wa kĩgeranio ndũramata. Ramata. O, tondũ ũyũ nĩ wa last year. TVET Act yugaga 17 years kinya 72. Haya. Kana last year, ka last year but one KKK cio nĩ njega. Nĩ arakenio nĩ ũhoro ũyũ, mũhe namba. Namba yakwa nĩ, njĩtagwo Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center, Karen, Nairobi. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. Namba yakwa nĩ 0721 380 590. Na kama nĩ kiuga atĩ thomithagia every day, Monday to Friday, kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya Nĩguo. 9:30. Why do I go to class? Njugaga atĩrĩrĩ, I still believe ndĩna kĩndũ gĩa kũhe ciana ici iroka, the new generation. Kũhũra thimũ ũkore Madam Faith Njeri. Namba yake nĩ 0722 669961, 0722 669961. He mũndũ ũretwo Mũngai Vet Kariũki arĩ kũrĩa Gatũndũ North, arakenio nĩ ndereti ĩno mũno. Very good. Arauga Inoro nĩ mwĩkaga wega nĩ kũrehe this intelligent man. Cost 5 nĩ ĩrĩkũ? Namenya nĩ experience ũrauga nĩ ũhũrũrũkĩte, no nginya ũgakorwo ĩna maũndũ maingĩ mũno ũramenya. That's one ti itherũ thomithĩtie ciana Kamau, makagraduate, magathi mawĩra, makagĩa mĩciĩ, makandehera ciana ciao ngathomithia. Ĩĩ, nĩguo, tondũ ũngĩgĩtara 31 rĩ, na rĩngĩ mũndũ okĩte na 20 rĩ, koguo na 51 mũndũ Niĩ wa ndĩ mbere. guka wa travel na tourism. Maũndũ ma mĩkawa nĩ ndigũthomithia. No ndikwenda kuga mũbaba, no ndĩ travel na tourism mũthee. Nĩtũkũrire. Ĩ, tũkũrire. Ngwĩrire nĩ ngiri 40 mweri. Yes. Na nĩ tũrĩ 100% boarding, ndagathĩnĩke mũciari kũrĩa mwana agũkoma na kĩrĩa kũrĩa na gwĩka atĩa, na nĩ Karen, ũkĩũĩ Karen ũrĩa ahana, kĩndũ kĩbacĩrĩre. Tũrĩ horo wa ũrugi-inĩ, megũkĩrĩa kĩndũ kĩega, mathome kĩndũ kĩega, magĩe na diploma njega, mathiĩ marute wĩra mega, mawĩra mega megũteithĩka. Nĩguo. Twarĩtie food production, tũkaria hotel management, travel and tourism, na tour guiding. Na tour guiding. Na akorwo ndirahĩtia rĩ, cikorwo cia ithathatũ. Cabin crew. Cabin crew. Cabin crew. Yes. Mamĩtaga air hostess, makamĩta flight attendant, makamĩta flight steward, makamĩta flight stewardess. No ũyũ nĩ ũrĩa amenyagĩrĩra, ũmenyagĩrĩra ageni kana athii rĩrĩa marĩ ndege-inĩ thĩiniĩ. Na ndaigua thabarĩ cia ndege ta ikuongerereka. Nyingĩ mũno. Ndaigua wagweta ũguo. Nĩwaigua, na maũndũ maya nĩ mega. Mombatha ĩkũhingũka, Nairobi ĩhingũke, na maũndũ macokete kuma ũrĩa mahanaga hĩndĩ ya before COVID rĩ. Africa twĩ 98% ũrĩa kwahanaga before COVID. Na ũririkane atĩ arĩa matigire wĩra nĩ ũndũ wa COVID, only 50% macokire mawĩra-inĩ. Aya angĩ rĩ, mathire maũndũ-inĩ mangĩ mao. Not just for Kenya, thĩinĩ wa thĩ yothe. Mawĩra me Australia, marĩ Canada, marĩ Africa, marĩ Europe, marĩ Australia, o ta ũrĩa mawĩra magĩte, o ta ũrĩa mawĩra marakorwo makĩoneka Kenya. Ĩĩ, ũguo nĩguo kũhana. Rĩu air hostess, flight attendant nĩ ũrĩa ũheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na agakorwo akĩmenyerera ageni ake rĩrĩa marĩ ndege-inĩ. Kaũndũ gothe makorwo makĩbatara, akamahe service ĩyo. Rĩu teno practicals mwĩkaga atĩa? What we do, twĩna kambuni twĩtaga Tradewinds, which is our partner company kũrĩa airport. To hand over, you know, we guarantee industrial attachment. Tuka hand over andũ acio othe, our students ma graduate the last 6 months nĩ attachment which we guarantee, nĩ ngwĩrire. Tuka hand over kũrĩ Tradewinds. Tradewinds nayo rĩ, ĩdiraga na ndege, is a ground handling company, diraga na ndege nyingĩ mũno, kana na Emirates, Kenya Airways, Air Tanzania, Ethiopian, makama distribute ũguo ũguo ũguo. Ĩĩ, nĩguo gũthiaga. Nĩ maũndũ mabacĩrĩre after 31 years, Kamau. I know this industry very well. Ya gatandatũ ndingĩkũdauti. No amenya cabin crew no akĩmona rĩu nyarari iria ndaihu, tugaga atĩrĩrĩ, ũraihu nĩ mwega, so men not less than 5 feet and 8 inches, women not less than 5 feet and 6 inches, nĩguo mahote gũkinyĩra Makĩstore mĩrigo kana makĩonania harĩa mĩrigo Nĩguo ĩrĩ. Mama Victor Kĩamũmbi aranjĩra ngũcokerie ngatho na egũtũra akenete nĩwe tondũ nĩ ũrathomithirie Victor William Macharia. I'm delighted. Arĩ airport Victor William Macharia. Swissport akĩrĩa, that one ndakwĩra ararĩ Trade Winds kũu ndĩrakwĩra. Mararĩkirie last week. Na aragĩire diploma. Nĩ wamenya atĩ tũraheirwo ngerenwa last week ya out of 30 marekete kĩgerio gwitũ, kĩa IATA rĩ, 28 maragĩire distinction. That means 95% and above, na nĩ kudos kũrĩ arimũ akwa na arutani acio nĩ ũndũ wa kuona dedication. Kenya Airways mararitainire 14 out of 18 maroete hĩndĩ ya attachment. Maramahe wĩra kũu. Maramahe wĩra, contracts. Things are happening, no nayo discipline kama nĩ nĩ ngiuga discipline no nginya keep time, no gĩkorwo wĩ mũtheru, korwo mwĩhokeku, tigane na njohi, tigane na ndawa, na ũthikĩrĩrie ũrĩa gaku arakwĩra ũteithĩke. Na rĩu tondũ aya nĩ andũ agima rĩ, ti ciana rĩ, Ciana, they are young adults mena ibandĩ young adults, aingĩ. Ĩĩ. Ũkũmũ discipline atĩa? Tũkũmũ separate, men hostel ciao, women tũtimetaga girls kana boys, men hostel ciao, women hostel ciao. Rules ikĩrĩ njega, there is no interaction ya men gũthiĩ kwa female, female gũthiĩ kwa men. No wega wa ũhoro ũyũ wothe kambuni atĩrĩrĩ, we are boarding Monday to Friday. Mũndũ kwenda kũinũka weekend rĩ, no ainũke. No ainũke athiĩ akageithanie. Ũtukũ oke thaa cigana? 6 in the evening. Gũkĩria hauca? Aca, nĩ ũgũka na mũciari mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ wa rĩrĩ, andũ aya nĩ agima, ndiregaga, na mena ibandĩ, no matirĩhagĩra bithi yao. They are depending bithi on nĩ a parent. kũrĩhĩrwo. Nĩwona kaĩ mũndũ dependent nĩ kĩ, Kamau? Mũndũ independent nĩ ũrĩa ũreka ũrekĩra maũndũ make kĩ. Ehokeire ta mũciari wake ona ena kĩbandĩ. Ũguo Nĩmeraga atĩ maragia atĩ mwathiĩ kũ rĩu weekend, wathiĩ kũ? Twathiĩ mũciĩ. Kaĩ wĩ mũciĩ? Ngamera we ndũrĩ mũciĩ, wathiĩ kwa your mother na your father. Think about mũciĩ gwaku. Wathiĩ kwanyu. Wathiĩ kwanyu, ndwathiĩ mũciĩ. Nĩguo aya nĩ tũtigĩtie kothi ĩngĩ. But we are good friends now. Nĩguo. Ya mũico. Ũguo nĩ mũkĩrĩ nginya, sorry, nĩ mũrĩ rũhonge rwa kũmatara? Counseling, very strong counseling department. Tugaga atĩrĩrĩ, mwana na mũciari moke twarangie, twaranĩrie, tuthure kothi twĩ hamwe. Passion no ĩkorwo ĩho, Kamau, na that's a good thing, no korwo ndũngĩhota kothi ĩrĩa ũrenda, nĩ gũthiaga ũguo. Wera cabin crew ndũkĩrĩ mũraihu kiwango kĩrĩa kĩreka atĩa kĩrendekana. Bakwĩra okay, the closest nĩ travel and tourism. Aya, kothi ya gatandatũ. Tondũ nĩ air cargo. Air cargo. Andũ a ndege, mĩrigo ya ndege. Ndege ĩkuaga maũndũ maingĩ mũno, nĩ ĩkuaga irio cia kũrĩa, nĩ ĩkuaga gold, nĩ ĩkuaga mahũa, ona mũndũ arĩ gwĩtwo ena nja okaga na ndege arĩ Okaga ta cargo. mũrigo. Mũrigo wĩtagwo human remains. Andũ aya hĩndĩ ya PPs, hĩndĩ ya twa vaccines na kĩ na kĩndĩ ĩyo yothe, cargo industry they are slowly let down, never slowed down hĩndĩ ya pandemic nĩ ũndũ wa indo icio ciothe. Handũ ha gũtũmana rĩu, handũ ha gũthiĩ rĩu China rĩ, twekaga atĩa? Tũgatũmana. Ũguo nĩ kuga this industry is booming, and all the time nĩ ngoragwo na very many requests cia andũ moke meke atĩa, kwandĩkithia kana andũ akwa a air cargo makorwo mena very good demand marĩkia gũkũ. Not just in Kenya but also all over. Nĩguo, onayo nĩ mĩaka 2. Mĩaka 2. Nĩ 40,000 mweri. Nĩ 40,000 mweri. Kana nayo 40,000 gũthiĩ na mbere the whole of 2024, tondũ ti kwega mũno, Kamau. Kamũtahingaga? Twĩkaga atĩrĩrĩ, after 3 weeks, I'm sorry, after 3 months. Kahinga wiki ĩrĩkũ? Ĩmwe. Oh. After 3 months. Mũgathi wiki ĩmwe. Ngugaga atĩrĩrĩ, in the year 2024, arĩa marajoin 2024, next year, kothi bithi ĩkũiga ĩkorwo ĩrĩ o ĩyo, ndĩgũcenjia, nĩ 40,000. Kana ũkajoin January, wajoin ũkamenya atĩ ũkũnja kũrĩha 40,000 kinya rĩrĩa ũkarĩkia, from the time kũrĩa ũkũjoinĩra. Nĩguo. Kana nĩ January, kana nĩ March, tondũ intake nĩ January, kwĩna March, kwĩna May. Every odd year, odd month of the year nĩ intake. Tũhe namba rĩngĩ. 0721 380 590, Charles Gakuo, kana Feri Jerry, namba yake ni 0722 66 99 61. Mwĩkũ? Twĩ Karen, Karen End. Twĩkorwo na shuttle itũ harĩa Karen Shopping Center. Okorwo rĩ mataũni ĩkaga atĩrĩrĩ, ndũkuoya namba 111 harĩa reri. Ĩkoragwo ĩgĩthiĩ Ngong'u, koiga ũigĩrwo Karen Shopping Center. Hau Java rĩ, Java Restaurants, we have our shuttle. Wakweria ũhũre thimũ, tũgwĩkĩre shuttle itũ, tũkũrehe along Dagoretti Road kinya cukuru-inĩ at Karen End. Nĩguo he mũndũ wĩtagwo Paulo Megithi aranjĩra, "Mr Gakuo, you owe me a visit at the Cradle Camp Lodwar." Yes, twathoga nake tene mũno hĩndĩ yarĩ Mara Sopa Lodges. Kuma hau tũgĩ agĩgĩthiĩ the Cradle. Turukana kwĩ mĩkawa mĩega mũno. And people should explore to Masai Mara peke yake. Haya. Mũrata wakwa mwega mũno na ageithĩke. Ndĩna mwana ũretwo Sharon, sorry, ti mwana, mũndũ mũgima, Nĩ mũrutwo. Ũretwo Sharon. Arauga, "Mi napenda kupika sana, but my parents wamekataa nisome food production." Nĩngwenda kũmarĩria. Mere kaũndũ. Ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, mũciari akorwo akĩmenya atĩ tiwe ũrathoma, nĩ mwana ũrathoma. Angĩkorwo mũciari nĩ ndagĩtarĩ rĩ, tũkuga atĩ no nginya ciana ciake ciothe ituĩke ndagĩtarĩ. Angĩkorwo nĩ mũrugi rĩ, tũkuga atĩ ciana ciake ituĩke arugi. Gũthiaga atĩrĩrĩ, aciari, mũhe mwana kĩrĩa ekwenda ta kĩrĩ passion yake. Kamau ndanathomithia ciana nyingĩ mũno ciũkĩte gwakwa irĩkĩtie kothi ingĩ kũndũ nja, cukuru ingĩ, magoka na aciari ao makauga atĩrĩ, "Mami, rĩu ndĩhĩra kothi yakwa ya kũruga kana ya tour guide." Nĩwona twate mbia na nĩtwate time ya mwana ũcio. Moses Gachanja arauga, "Congratulations for a splendid presentation." David Bagwa akauga, "Wakwa arathomeire kũu na nĩonete wĩra." Koguo arathomeire gwaku, bwana Gakuo. Bogo kũrĩa Mũhoro nĩ Air acio marĩ Travel. Kenya Airways. No ndĩ moyo tondũ nĩ mathomithagia. Bogo Mũhoro. Bogo, oh, aha. E Kenya Airways. E Kenya Airways, Na kuma last arathomeire week. gwaku. He mũndũ ũroria, air hostess arĩhagwo atĩa? 1500 nĩ tugaga dola, Kamau. Aya o inyuĩ mũkaga mathabu na dola. Nĩ ũndũ wa international airlines. 1500 ta ngiri, ĩdependa kana nĩ Emirates, kana nĩ Qatar, kana nĩ Kenya Airways, kana nĩ ũrakwandĩka, no nĩ kuma 200,000 o mweri. Nĩguo. Nĩ ĩrakũrĩha na nĩ ũrandĩha 40, so 6 months ũkorwo ũcoketie mbia ciaku, Kamau, ũteithie aciari aku na wĩteithie. Na rĩu ĩno rĩ, ĩno nĩ ya gũtũra mũthiaga thabarĩ? Ndarĩ njega. Thabarĩ ndege-inĩ ndigua makiugaga magĩaga kĩ? Nĩ kũrũgama, no menya andũ acio makoragwo na allowances nyingĩ mũno na akĩ na passion ĩyo. Oh, ĩĩ. Na ma-interactaga na who is who, ko nĩ first class, ko nĩ mũgathe mũrathiĩ nake, mũka-interact nake, eh? There are so many opportunities cia mũndũ gwĩteithia mawĩra-inĩ maya maitũ nĩ ũndũ wa kũnyitana na andũ na kũingĩrana na andũ na kũmenyana na andũ. Hey, that interaction, ũgĩkora na mũgathe wa bũrũri, Kamau, ata wa level mathaa 8 kuma Nairobi kuja London, mikarĩte nake hau, kana onakorwo nĩ minister, how many people might not that opportunity ya kuona ya kuona even CS nĩ anini. mathaa 8? Ũguo rĩ, ũguo rĩ, Gakuo rĩ, ngwendwo ngorwo ndĩ mũndũ hana atĩa niĩ mwenyewe? Mũndũ mũtheru, ngoro theru, Kamau, eh? Mũndũ mwathĩki, mũndũ mwĩhokeku, ti akũhutia tũnyamũ twa andũ, atĩ gakamera kau tour guide nĩ arakahutia, that credit card nĩ ũrahutia, kinya macicio ma mũgeni atiga ndakũmona. Wĩhokeku, eh? Mũndũ mũthingu, mũndũ ũrathikĩrĩria ũrĩa arerwo, mũndũ wa kũiga mathaa. Ndiũ kana nĩwonaga atĩ in our industry ndũkuona chef ena matĩru, ndikana wonete ũguo? Ona aya cabin crew, onokorwo nĩ atumia, marĩ style yao ya njuĩrĩ, ndũkona marangi maingĩ njuĩrĩ-inĩ, ona warora ndwara cia moko. Kama nĩ ũkuona there is a certain look ya andũ a tourism. Ũkorwo ũrĩ acceptable kũrĩ andũ, wĩyendie kũrĩ andũ by ũrĩa ũhana, wĩteithie na ũteithie andũ anyu. Thengio. Wona wacoka rĩ, ũgeithie kijana ũretwo Emmanuel, mwĩre nĩ ageithio nĩ maitũ wake ũgwĩtwo Pauline. Pauline anjĩra mwana wake arathomera gwaku etagwo Emmanuel, koguo wacoka ũmũgeithie. Tũkĩrĩkia, bwana Gakuo rĩ, na mũthĩ wa cira wega mũno. Njĩkĩra ithabu rĩa ngiri ici ciakwa 40. 40,000 mweri, Kamau, nĩ ũndũ ũmwe na 1,300 o mũthenya, 1300 per day. Ũrĩe irio maita matatũ, ngũkũhe breakfast, ngũhe cai wa thaa 4, ngũhe ranji, ngũhe cai wa thaa 10 na ngũhe dinner, nĩ mbia cigana? Ĩ hakuhĩ ti ngiri yathiĩ. Ndũrĩ ũrakoma, Kamau, eh? Ndũrĩ ũrakoma, ndũrĩ ũrakũria kinya gũkoma, ndĩkĩrĩ o hau budget-inĩ ĩyo, tondũ ndũrakĩrĩha nyũmba na thitima na ndũ indo icio, maũndũ macio mangĩ mothe, na ndũrĩ ũrathoma, na ndagũcĩvĩra ũhoro wa gũthiaga na matatũ gũka cukuru. Ũhoro ũcio wa transport ndagũcĩvĩra gũthiĩ na gũcoka, compare ũcio na mũndũ ũroima mũciĩ gwake agĩthomaga kwa day. That is what I get 100% ya cukuru yakwa nĩ boarding, nĩguo ona ndĩra gũkorwo na kĩrathi kĩao thaa igĩrĩ cia ũtukũ, me available nĩguo mathomithie na ngamaroraga to ũhoro wa kĩrathi-inĩ peke yake. Moima irathi thaa 10 rĩ, marutaga wĩra ũhana atĩa, tũgaikara nao like a community, magateithĩka. Rĩu tũkĩrĩkia ngwenda warĩrie mũciari bwana Gakuo, ũyũ wĩna mwana ũrarĩkia KCSE, ũyũ wĩna mwana warĩkirie KCSE mwaka ũcio ũngĩ, ũyũ wĩna mũrutwo mwana wĩ mũciĩ marigĩtwo ũrĩa megwĩka, nĩ kwe kũmũroria, nĩ kwe kũmũtwara. Rĩu marĩrie no maririkanie namba ciaku cia thimũ. Maita matatũ. Mũciari wa mbere rĩ, nĩ ũyũ wĩna mwana ũrarĩkia mwaka ũyũ, ũcio ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũciari, ndũgareke mwana ũyũ waku aikare mũciĩ, mũhĩte na ihenya mũno oke Januari kana wa gatatũ, oke athome Air Travel and Related Study Center ateithĩke. Kwĩna mũciari wa rita rĩake, the second mũciari ũyũ nake nĩ mũciari wĩna mwana warĩkĩtie mwaka ũcio ũrathirire. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mahinda no gũthiĩ marathiĩ, na kwĩna competition igũkorwo harĩ arĩa mararĩkia mwaka ũyũ na acio marĩkĩtie tene, koguo onawe nĩ ũkwenda twaranĩrie nawe. Kũrĩ warĩkĩtie tene wa gatatũ, warĩkĩtie mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka 10 mĩthiru kana mĩaka ĩrĩa ĩho, nake ngũmwĩra atĩrĩ, onake no arakaribishwo Air Travel and Related Study Center oke athome. Hena mũciari ũngĩ ũkorwo tu anyitĩte mwana wake atĩ ndakwenda athome maũndũ ma tua, amũhe chance, approve ũrĩa angĩhota. Mũthee wakwa endaga nduĩke wakiri, no nake my grandfather arĩ tour guide. Kamũira mĩaka ĩna ndathiĩte Masai Mara, ngathiĩ Amboseli, ngathiĩ Ngorongoro, ngathiĩ Tarangire, ngathiĩ guothe. Mũthee wakwa endaga nduĩke wakiri, no niĩ passion yakwa yarĩ kũrĩ my grandfather, tondũ nĩ andwaraga mũno. My father was reasonable enough ngũnjĩtĩkĩria eke atĩa, njĩke atĩa, thiĩ na kĩrĩa ndĩrenda. Ũcere na guka. Rĩu niĩ ndekire kĩrĩa ngoro yakwa yendete, gĩtagwo passion. So for these ones all now tũreke meke atĩa? Mathome passion, kũringana na passion ya mũndũ, tondũ ti aciari marathoma. Nĩguo thengio. Ũtanatũhe namba tũkĩrĩkia rĩ, ngiri ici 40 ndaruta rĩ, nginya kĩgeranio kĩ hau? Aca, kĩgeranio gĩtikoragwo kĩrĩ ho, nĩ gĩa kũrĩa, gwa gũkoma na mathomo, tuition. Nĩ wega tondũ wacokia kĩa mwĩroreri ũkũrĩtie ũguo haha. Rĩu gĩtũcokerere namba cia thimũ na kũrĩa mũrĩ, no kiuge ũhoro bwana Gakuo. Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center, Karen. Karen yũkaga harĩa Karen Shopping Center hakuhĩ na Java Karen kana Karen Police Station, tũgakuoya hau na shuttle itũ, tũrĩ along Dagoretti Road, Karen End, tũgakuoya tũgagũtwara, ũgatarĩrio wega. We have a very elaborate counseling department. Ũke na mwana waku, grade ndĩkũmata mũno ta passion, nĩguo woka wĩteithie na ũhote gũteithia mwana waku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. Ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0721 380 590, kana hũrĩre Faith Njeri. Faith Njeri namba yake nĩ 0722 66 9961. Faith Njeri nĩ 0722 66 9961. Asante. Karibu sana. Thengiũ bwana Gakuo. Na karibu no karĩa ũthakagĩra ga Saturday. Karĩa Sunday, Sunday ngogo. Sunday, I'm sorry. Karĩa ka mwendwa wa Veronica. Na ndakena mũno. Thengiũ na ithuĩ. God bless Royal Media Services. Amen, amen, amen. Eke tũkinyie hau uma ũmemerekia mũrĩhĩre wa gĩthĩnji ũkai mwena ndagĩtarĩ Stanley Karanja kuma kũrĩa Naikuru, mũthũrime cia harĩa bũrũri ũrĩ, ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩtanya mĩaraho ya ũmũthĩ kuma gwĩ President William Ruto akĩarĩria bũrũri kuma mbunge-inĩ ya bũrũri. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire wa mbeca. Mũno nĩ ũndũ waku Kamau. Thengiũ. Teithia rũrĩrĩ. Asante. Asante. Unaona ni how much iko hapo juu? 1,100. 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Ushinde na view sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ.